Tata wanyu wa Ngogoyo, I am back this Sunday. Kuria guothe muri nindamugeithia na ngeithi cia mwathani, amukirai ngeithi cia tata wanyu wa Ngogoyo. Nindacokeria muthenya wa muthe na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri Ngai ni amwigite wega na ni amumenyereire na ni amwikite wega, ona ni ndire na uru na nikio ndacokereria haha. Nindiracokia ngatho ni tondu wa kunyitirira kuria munyitiririe. Ngai wa moyo amurathime muno. Umuthi ndoka na hena topic ndenda ku introduce tondu ni njuritio ni andu aingi muno. Ni hari muthenya ndokire haha ngirehe uhoro wa erectile dysfunction, mundurume kwaga gukia. Thina ukoragwo ari ki? Na riu andu aingi manjuritie makanjuria atiri, tata wa Ngogoyo, ungimenya atia wina thina wa erectile dysfunction? Ungimenya atia ndurokia? Ungimenya atia muti waku ndurarugamia? Ni andu aingi muno makinyaga handu ta haha makarigwo kana ni kurwara, makarigwo niki nikirathi na mbere, no ndi ha nigetha ngumenyithie niki ungihota kumenya atia kana signs cia mundu una erectile dysfunction ri cikoragwo ciri signs iriku. Nikio ndoka ha nigetha twariririe na ndimwiraga ni njukaga kwaria ni njaragiria boy child muno, ni ndimendete muno tondu ni magire mundu wa kumairiria, na nikio nyendaga kwaria uhoro wa boy child muno. Ndi mutumia na ni nyendete atumia na ngakena ni tondu aria marachangamukira topics iria ndirarehe haha. Itanambiria topic iyo muthi ri, ndimwihoe mwitikire gu share, ku like na gu subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wana mweka uguo ri Ngai ni ekurathima, hihinyaga kengere nigetha the moment nda upload video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video yo. Na ngakena ni tondu aria maratiga comments ni andu aingi muno marahurira thimu. Ni ndirahurirwo thimu nginya rimwe ngaremwo ni kuoya, na ndaremwo ni kuoya thimu yaku ri, please ukanjohera tondu haria ndamionera ni ndimicokagia. Rimwe ni ngoraga hurirwo thimu nyingi nginya ngarigwo ni iriku ngucokia na ni iriku ngutiga, na aria mandumagira message kana makanyandikira comments ni mwifiu ati ni njokagia ndirega gucokia comments cianyu. Koguo muthenya wa muthi ndukariganirwo gushare, ku like na gu subscribe, na kuri ageni aitu mutikijiunge na family ya tata wa Ngogoyo nigetha muci wa Ngogoyo ukiarame no kinenehe. Riu ri topic ya muthenya wa muthi ri ihutitie athuri. Muthuri wi hau ni urarembo ni maundu kadhaa ukarigwo niki kirathi na mbere. Na ndoka haha tondu ni ndenda kwariria uhoro wa kindu gitagwo erectile dysfunction. Erectile dysfunction ri ndoka haha wi muthuri ngumenyithie, ungikona signs ici ngwaririria haha umenye ringi hena kaundu karia kate hena kaundu gatarathi wega thiini wa mwiri waku. Maita maingi athuri ni turemagwo ni kurumbuya na miri itu, tugatengerithania na maundu maria mangi maingi muno, gucaria mbeca na gwika maundu macio mangi, no ukariganirwo ni kurumbuya mwiri waku. Na ngwenda gukwira ati wi mundurume ungiaga gukena ni ngwiraga maita maingi ndungikorwo na murata. Mundurume utarokia ni enyararaga muno, mundurume utarokia ndonaga tari mundu. Koguo ndoka ha nigetha ngumenyithie signs cia mundu wina erectile dysfunction. Sign ya mbere ni iriku iria ingituma umenye wina gathina ka erectile dysfunction kana muti waku ndurarugama uria kwagirire. Sign ya mbere ni ino, muti waku ni ukoragwo wina thina muno wa kurugama. Itimu riaku kwihanda nirikoragwo rina kiri, rikoragwo rina thina kwihanda. Ukona muti ucio ona wageria kuhutahuta ndureka ati ndurarugama, ndurakinyaniria kurugama uria kwagirire. Ukona muti ucio maita maingi uraikara wikite ati urigoyete, ona wahutahuta nduri na hinya ucio wa gwika ati nduri na hinya ucio wa kwihanda. Ugakorwo wina thina, yani you are in a problem of achieving an erection wina thina ndungihota gwika atia, ndungihota yani gukorwo na erection, ndungihota ku achieve erection. Ungiona muti waku ni wakinya handu ati ni uraremwo ni ku achieve an erection, wina thina muti waku ndurokia, ni urokagia hau kabere, no ni wakinya handu muti waku ni warega gukira, ni wina mathina maingi muno, wina tu complications twingi muno, muti ndurerunga uria kwagirire, umenye hau hena thina na mwiri waku, na ni kahinda gaku ga guthi wika ati ga guthi gucaria uteithio, umenye uria ungiteithiririo. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni uriku? Ni hari kindu gitagwo inconsistent erection. Inconsistent erection ni kuga atia? Inconsistent erection ni kuga atiriri, muti waku ri ungikorwo muti waku ni uraikaraga ukihandaga ukirugamaga, wona muiritu akiruga ukihituka ukarugama, wona kiero gikihituka muti waku ukarugama, no riu ni wakinya handu ati muti
muti waku uria urarugamaga tiguo urarugama ni wathi ugitithagia ki murugamire waguo yani inconsistent. It was consistent no riu ni watuika opposite inconsistent yani urokira rimwe na rimwe ro uguo ni tari kuringiria gukira ni tari kuringiririo yani ndurokira uria kwagirire ungiona wina sign ino ati muti waku ndurokira uria urokagira ati ona wona mutumia enjaga muti waku ndungiukira umenya wina gathina tondu mudrume uria obitwo mudrume angiona kindu guo kiramukenia nieka atia niokia angiona mutumia uramukenia niokia no ungiona ni muraikara na mundu na ni mundu ringi wendete ona ni mwacemani na mundu waku na ni mundu wendete na haha nyambe njarie njaragiria andu aria mena athuri koguo ungikorwo wina muthuri ri na ungikorwo ni urabanga ukanahikania ri ino message ne yaku koguo nie ndiugaga ati andu aria matahikanitie meke maundu manjaragiria andu aria mahikanitie no ngikorwo ni uruka kuhikania ri message ino ni yaku tondu no rigituika muthuri kana utuike mutumia koguo ri tuika hari inconsistent erection inconsistent ri ukona muti waku na ikara wina mundu waku uguo na ukorwo ni mundu wendete ukona muti ni uregire gwika atia ukona muti ni uregire gwika atia kurugama ucio ni thina umwe tondu ungikara na mundu na ni mundu wendete tungikara kwinake ni warugamia no ri hakinya handu na waikara nake na gwika atia rugamia umenye wina gathina na ni ukwenda gwika atia ni ukwenda kurorwa ucio ni undu wake kana ni point yake ri iria ingituma umenye wina thina wake erectile dysfunction ati ni hakinyite wi handu muti waku ni uraremo ni gwika atia muti waku ni uraremo ni ku function uria kwagirire. Point ya gatatu ri ni hari kindu gitagwo inability to maintain what an erection ni wokia tutirarega muti waku ni urokia no na wokia ri ndurahota ku maintain erection for a long time ringi muti waku urokia ndagika imwe ringi muti waku ugokia nuthu ndagika seconds ugacoka ugekote ugacoka ukahora wanaigwa atumia ingi makiuga atiriri uyu arokire tugikoma nake kana tugikana nake oka iguru ri ona ataingirite muti ugekate muti urahora ni tondu wake ni tondu mundu uri ndangihota ku maintain an erection ni nuthu ndagika ni seconds agekate akahoha ungiona wina kaundu ta gaka ndurahota ku maintain an erection ati ona woka hari mutumia waku iguru ati ona waingira haria githima-ini giaku ndungihota uraingira hau mwambagirie gukahurutira ke hau uguthini tondu ni karegire gwika atia tondu ni kokerie gacoka kahora na nikionaga arume aingi a muthemba ucio ukimenya wina thina ucio ndurahota ku maintain an erection ukaga wikite ati ona ndukorwo na time ya kuhariria mutumia ukaga wingirite ni tondu ni uramenya atiriri anytime muti waku no wiki atia muti waku no uhore onaga arume ingi mokaga marugirire atumia makirigiriria muti gwikata makirigiriria muti ndukae kuhoha kana muti ndukae kuhora uguo nike wonaga arume ingi matikorwo na time ya ku prepare atumia koguo ungikona wina thina wa ku maintain an erection umenye that is a red flag na ni wagirwo ni gutengera kuri ndagitari na yo nigetha uthi ukaroro ndugakorwo hena thina ungi urethugunda utekumenya na gathina gaka ringi ona no gathina kanini no uhote kuoererwo muti waku no uhote kwangirwo na wiki atia no soke back to normal no maundu maingi matukorwa ni tondu wake ni tondu wa kindu gigwitwo ignorance ni tondu ni tuiginoaga no tori uriagwo ni mutu ugathiaga ugaturaga thaa ciothe guthi kugura ndawa over the counter ndukenda guthi thibitari urenda gwithondeka we mwene ni wega ungikona wina kaundu ta gaka ri utengere uthi ugathondekwo tondu ni kuri mandagitari qualified aria mangiguteithiriria ndugacoke aguka kurira ati ukiuga atiriri we nduhota ku maintain an erection koguo ungiona wina thina ka maintain an erection ri it is better for you uthi ukone ndagitari nigetha umenye niki kirakugia. Point iyo ingiri no ukore yani desire yaku ya kwenda ndamurano yakwa na akwenda gwikana ri ni ekate ni ya reduce ni urendete gwikana muno ni urendete fiu maundu maya no ukona desire ni ekate ni athioro rimwe hua ni acoka thi nduri na desire ati ona muingikana na mundu ndurigwa wina desire ya kwenda gwikana mwiri waku nduri na meriririo maria makwenda gwika ati makwenda gwikana ungiona wina kaundu ta gaka nduri na meriririo nduri na desire ya kwenda kuigwa no wikane nduri na desire ya kwenda kuigwa no urie mundu nduri na desire ya kwenda kuigwa no ukomanie na mundu umenye mwiri waku wina gathina urari na desire tondu arume uria mombitwo ri ndimwiraga maita maingi irio cia mundurume ni
ndamurano mudrume ononge muima irio cianda no muhekame mudrume niganira uguo niguo mudrume akoragwo ombitwo koguo ungiona disasi ciaku ni ciacoka thi uri urekanaga uri ona muhiki uratengagira kuriwe wone disasi oro rimwe ni ciahiuka ni ciathie thi umenye wina gathina that is a red flag ni wagirwo ni guthi umenyo niki giatuma disaya eno icoke na thina ihenya uguo na ringi ndukiri mukuru tondu andu akuru ri ni gukiri mundu thiega na miaka disaya gathie icokaga na thi no ungikorwo uri o mundu baru bado uri ona hinya miaka 40 sawa uguo 30 sawa uguo uri ona hinya no wone disasi ciaku ni ciacoka na thi please ni wega uthi kuri ndagitari uthi ukarorwo nigetha wiki atia nigetha uhote kurorwo thina umenywo ni uriku nituthi kuri point wengi ndaria gwariria ya mwisho ni gukorwo na kindu gikao anxiety ugakorwo wina guoya ona hindi urathi haria gwikana ri kana hindi urathi kuingira thini wa githima kiugia kia mundu waku ri ni uraigua ki ni uraigua wina anxiety yani you just feel uncomfortable ni urarigo kana ni uko perform wega kana nduko perform wega ringi ni menyete tondu tutu ni turathi na mbere so ona waingira haria ri uraingira haria wina ki uraingira haria wina anxiety wina guoya uronaga kame ugachangamukira wega muno ugakagurugira wega muno no riu ni hakinya handu ni wagia na kiundu kiu ki anxiety ungiona hindi ciothe ni wanyitwo ni kindu gitagwo anxiety no ndo ni urauchangamukira kagira wega undu ni urekaga wega kame ni uragachangamukagira wega no ni hakinya handu wone ni wagia na anxiety geria gutuiria tondu ni hari kaundu kangikorwo gatarathie wega na hari kaundu kangikorwo ringi ka affectete muti waku nikio uraigua yani wina kiundu kiu kia anxiety ndurahota gwika ati yani ona ndungihota gutaria ni kiundu kihana atia no hindi ciothe ona wona kameri ukaigua yani wina ki anxiety ya kunyita ki anxiety utaramenya kiumite naku koguo ngociria ongikorwo wi hau ri maundu macio ndatariria ri reke ndimacokere nigetha umenye undu ria ndataria nigetha ungikona maundu maya wi mundurume wona maundu maya please tiga kuria mari gutengera kuri ndagitari athiaga kurore nigetha umenywo thina waku ni uriku ndukae kuigino tondu ni kaba ucarie kihonia gwitene ndugacarie kihonia hindi iria urirwo ni thina wario ni thina nginya muti waku weka ati muti waku wa hoha piu warega nginya weka ati kururuma ati ona ungigeria kururumio ri ndungiruruma koguo ni wega ugathi ukona ndagitari nigetha agutaririe uria ungihota gwika ndauga point ya mbere ni iriku ndauga point ya mbere ni kindu gigwitwo difficulty in getting an erection ugakorwo wina thina ndurokia ni urokagia no riu ni weka ati ni wakinya handu ni uraremwo ni gukia iyo niyo ndauga point ya mbere point ya keri ni riku inconsistent erection ndauga niki ndauga ni hari rimwe na ukie rimwe ndurokia rimwe na ukie rimwe ndurokia ona riu arenda gukia ukona ni waremwo ni gukia iyo ni point ya keri point ya gatatu ri ndauga ni riku point ya gatatu ndauga inability to maintain an erection kumaintain an erection ni kugata ni okay yes ni rokia no ndungihota kumaintain erection yo ndagika nyingi urame maintain seconds ugeka ate muti ukarigoya kana ukagua iyo ni point ya gatatu point ya kana ndagwa nere ko ne desire yaku ukaigwa nduri na desire yaku ndaweka ati akwenda ndamura no ndrenda gwikana ukona desire yaku ni eka ati ni yashoka thi orori mwe point ya mwisho redariria niriku ndego point ya mwisho ni gukorwo na kindu gitago anxiety icio ni points ithano ndatariria na tondu arume ni muri ignorance points ici ndatariria ungiona kana notice wina imwe eno ni wega utengere kuri ndagitari nigetha umenyo uria ungiteithiririo guteithiririo ti gutengera uthi ukaguragia uji power tondu arume ingi matengagirira uji power ti uru kunywa uji power no mwega no ni wega uthi ukarore ndagitari nigetha ungikorwo hari na thina ungihota kurigiririo ri urigiririo gwitene nie ndimwiraga arume mungiaga gukia mungiaga gwikana ino thi ndiukana no ikarike koguo ni wega kuhangira mwena uyu ungi ni wega uhangire muti waku utaneka atia utanakinya handu uremo ni gwikana na ngwira maita maingi mundume ungiremo ni gwikana ona mutumia ndangika kwiriria
maita maingĩ atumia maikaranagia na athuri nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mũtĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũma maikaranie. Koguo rĩ, reke nginya hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ niĩ wanyu, the one and only one, tata wanyu wa Ngogoyo, nĩ niĩ ndĩmũrehagĩra tabarĩra ici mwaki, na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ, ĩtĩkĩrai kũnyitĩrĩra, gũshare, like na gũsubscribe to as many people as possible, share to as many people as possible, tiga comment, hurira thimu, nyandikira message, na weka uguo nĩ ngũkena, na ngacokeria my brothers and sisters na me Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, othe nĩ ndamucokeria ngatho, arĩa me mabũrũri ma kũraya, Rũraya, US, UK, Italy, othe nĩ ndamucokeria ngatho kũrĩa guothe mũrĩ na mũigua mwendekete. Reke nginye hau mũthenya wa ũmũthĩ, oro rĩngĩ mũtikariganĩrwo nĩ kwĩrorera video mũkarĩkĩrĩria, na mwacemania na ads rĩ, mũtigacirũgage. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũratũ support, tondũ niĩ ndĩmwĩraga ũndũ ũrĩa mũngĩni support naguo mũnene nĩ gũshare, like na gũsubscribe. Ngai amũrathime mũno, nĩ ndĩmwendete mũno, na to kũmwenda ona kũmũhoera nĩ ndĩmũhoyagĩra. Shalom, shalom, shalom.